Riri thibitari nyingi ikoretwo na moritũ kũrũmĩrĩra mathiirĩ manene maria thirikari ĩtarĩkĩtie kũrĩha. Riu thirikari yugĩte thiirĩ wothe wa NHIF nĩ ũkũrĩhwo o kahora. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ĩmwe kwa ĩmwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Robert Ingasira augĩte marĩhi marĩa marekereirio mweri wa 10 na wa 11 mwaka mũhĩtũku ma ciringi birioni 8 marĩ ma mathiirĩ ma NHIF no ti SHA. There was no payment in October because October was our first month, rollout month. And the revenues we had in October were for NHIF. We are equally going to release another 2 billion. And this will accommodate hospitals that have been offering service, number one, have their bank details authenticated and correct. Akiuga gukinyeria riu thiirĩ wa NHIF uria utarĩhĩtwo nĩ ciringi birioni 12.5 no kũrĩ na mathiirĩ mangĩ matekĩrĩtwo mũkonde. The government is and has continuously committed that they are making arrangements to fund us for purposes of paying that debt. We already have almost 12.5 billion fully verified. Na kũrũmĩrĩra riboti ya rũhonge rwa rufa ya atĩ kũrĩ thibitarĩ itakoretwo ikĩrĩhwo, Ingasira augĩte imwe cia thibitarĩ ikĩyandĩkithia na SHA ciaheanire ndũmĩrĩri imwe irĩ hĩngĩcanu na ingĩ ona thutha wa gũkorwo ciĩyandĩkithĩtie na SHA itirĩ ciaheana motungata rungu rwa SHA. Thibitarĩ ciothe iria ciĩyandĩkithĩtie rungu rwa SHA nĩ 8,300. True that some of their members only got contracted towards the end of October or in November. Some were even contracted in October, but never offered a service. And those who were first to correct their details, we have paid them. Even this morning, I have paid just another additional 232 facilities. No na gũtuĩka gũkinyeria riu a Kenya mirioni 17.4 nĩo meyandĩkithĩtie na SHA, amwe matikoretwo makĩrĩha na makĩria arĩa matandĩkĩtwo mawĩra, na amwe arĩa meyandĩkithĩtie matirĩ mandĩkithia andũ a nyũmba ciao na angĩ matirĩ marĩkia kwĩyandĩkithia ũrĩa kũbatiĩ. Ingasira akiuga namba nene ya a Kenya matitaũkĩtwo nĩ SHA, akĩhinyĩrĩria mũingĩ kũrongorerio ũguni ũrĩa ũrĩho na SHA. If you have dependents, then apart from registering, you must add dependents. We need to make sure that our members know that we run 3 funds and they know that primary and emergency are free for as long as you are registered. And the social health insurance fund is available for you upon payment of premium. Nĩongereire kuuga mũbango wa Linda Mama ũrĩ oho, akĩũria atumia meyandĩkithie, akiuga nginyagia airĩtu anini arĩa mekora nĩ mohanda onao no matangĩkĩirwo nĩ Linda Mama, no marĩbataragwo gũkorwo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa mwanya rungu rwa Linda Mama rĩrĩa marathiĩ clinic. Our system now has a unique identifier for them. They will not be identified using their mother's ID. They will be given a unique identifier. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. You go say I've been paid, they come